Kiumia kimwe tu thutha wa ũteithio wa President William Ruto kuregwo na gũcokio nĩ kanitha wa Catholic wa Soweto, rĩu President akiaria igongona-inĩ rĩa mahoya kaunti-inĩ ya Kericho, augĩte ndarĩ na ũrekeri agũkorwo akĩhoya na ndagũtiga kũhe makanitha ũteithio wa mbeca amu nĩ mũtugo wake o kuma wĩthĩ-inĩ wake. It is more blessed to give than to receive, and that is what we are going to do. So msikuwe na wasiwasi, tutajenga makanisa yetu, tutashirikiana katika kuendesha neno la Mungu mbele, kwa sababu mimi hasa nimejenga makanisa kwa miaka 30 and I have never lacked, because I know the secret of giving and I know what it does. Me as William Ruto, I am a product of giving. Mũrũgamo ũyũ wa President ũronekana gũthiĩ mũgarũ na mũkana ũrĩa President erĩgĩte kũrutĩra atongoria a thirikari wa kũgirĩrĩria mĩcango ya harambĩ makanitha-inĩ. Nake mũnini wa President Kithure Kindiki akĩaria kaunti-inĩ ya Marsabit nĩ orĩtie atongoria a ngathĩ itiganĩte makorwo makĩrũnga thirikari na njĩra ya gĩtĩo na itagũcũngĩra ngũĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ President, akĩũria atongoria a ikĩro itiganĩte makorwo na ũrũmwe. Mtu yeyote ambaye ni kiongozi ako na uhuru wa kuleta maoni vile Kenya hii ingekuwa bora zaidi, lakini ailete kwa uzalendo na upendo na akiwa mtu ambaye anapenda nchi yake. Viongozi wa siasa, viongozi wa biashara, viongozi wa kanisa, jameni, tuungane. Hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya mashindano. Sisi wote tukiwa viongozi tupange vile tunaweza kupeleka Kenya mbele kwa pamoja. Ugomvi haina maana, mashindano haina maana. Sisi wote we have one country to serve. President na munini wake oho nĩ mathiĩte na mbere gũtetera mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA, makiuga ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrũngwo nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti na makĩria. Hatua ya kwanza kwa mambo ya afya ni wewe ujisajili. Uende pale, ijulikane majina yako, mahali unaishi, watoto wako ni ngapi, ndio tuanze kukupangia mambo ya afya. Usingoje mpaka ukue mgonjwa. Mfumo huo wa afya ni wa kusaidia ili yule mtu ambaye ni mnyonge apate afya bora kama ya yule mtu mwingine ako na pesa kidogo zaidi yake. Ule mtu ako na pesa mingi atatoa pesa mingi kidogo, ule mtu ana pesa kidogo atoe kidogo, tumpunguzie ili tulete usawa katika jamii. Kindiki oho augĩte itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thayũ, thirikari nĩ gũthiĩ na mbere gũtũma abitha a ũgitĩri arĩa marĩ na ũtaaramu wa igũrũ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ĩrĩa ĩkoragwo ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.